Ni magana ma mbũri iria itigarĩte thoko ya Kĩamaiko, endia makiuga maracirehete kwa wĩingĩ na mwĩhoko wa agũri no matũngĩtwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora gũtirĩ na agũri hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Aithĩramu ya Eid Fitri. Kama zingekuwa ni siku zile za mbeleni, saa kama hata tumefunga kazi, tumeenda kila mtu anaenda kupumzika. Kwa saa hizi bado nao tunang'ang'ana na maisha venye iko, kazi hakuna, tunakimbiza hadi wateja kwa barabara, ndio tutafuta wateja kwa barabara. Ona nidi rona thigũkũ ya Aithĩramu hano ko hana thaa ici. Gũkoragwo mena gũkorwo kwĩna wĩra piũ no thaa ici gũtirĩ wĩra. Ni mbeca gũtarĩ. Tondũ ti kũhitha makĩhithĩte na nĩ kũheana maheanaga hĩndĩ ya thigũkũ yao na rĩu nona nginya na gũtikĩrĩ kĩndũ maraheana. Kwa hiyo holiday, kwa hiyo mwaka wote, kwa hiyo serikali sijui from sijui nani iko ndio mbaya zaidi. Watu wanado, watu wanakuja wanalia. Sasa hata ungepata unabonga na sisi ni vile tumekosa shughuli, tumekaa hapa. Tuko shughuli kimbaya, lakini sasa ni kubaya. Unaona jeshi wote vile wamesema mavi ni shughuli hawana. Maugĩte maya mothe marehetwo nĩ wagi wa mbeca, makiuga nĩ metĩkĩtie atĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩire andũ othe tegũcagũra ndini, kuona mahũthĩro marĩa marerĩgagĩrĩra magũre nyama na mbũri kwa wĩingĩ matironeka. Ndebangĩte no nyendie maratathi 500, thaa ici twendirie 100. Biashara ĩthĩ biũ, no tuge thirikari ndatũtwarithia ũrĩa twagĩrĩire. Shida, hakuna kazi na hakuna pesa na mambo yameharibika. Serikali yetu kushanguka bahali yake. Umeelewa sasa? Thigũkũ hĩndĩ gũkorwo gwĩ thigũkũ tũkoragwo tũthiĩte gũthiĩ. Thaa ici no gũkorwo na ingĩrĩ squad ya 9 ya 10. Na yule hĩndĩ nĩ squad ya 3. Kuma thaa 10 cia ũtukũ. Kiangazi huko nyumbani. Na tangu serikali ingie, tangu serikali ya Ruto, hali maisha kwa Kenya imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu sana. Sasa tunaomba Mwenyezi Mungu aturahisishie. Bicano teno ona mĩena ĩtiganĩte ya ikeno kũrĩa onjoria mareciragia kao nĩ keru na thigũkũ ĩno marauga andũ ti aingĩ gũkĩringithanio na ũrĩa gũkoretwo, kũngĩ magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga kũnyihanyihia thogora wa irio gwĩthema hathara. Andũ matinayumĩria tarasti ũguo no nĩ kũrĩ na namba ti nene na ti nini hau gatagatĩ. Tukĩcongorĩria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa economy, matinahota kwĩyumĩrĩria kwagi no nĩ harĩ na quite a number marahotire kwĩyumĩrĩria na nĩkĩo raigua tũcoketie thogora witũ thĩ gũkorwo tukĩhota tũhotithie mũndũ o wothe wĩna hau nja gũkorwo agĩkota gũkũngũĩra na arĩa angĩ. Thengia wa maya mothe nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari makiuga mũingĩ kwaga cama wa ikeno kĩmera gĩa thigũkũ nĩ gĩcicio kĩa moritũ marĩa mamakũrĩire maitho. Rais wetu ajaribu kurudishia uchumi chini. Sababu hali ya uchumi imekuwa ngumu sana. Itu nĩ thirikari ĩtũrore ta gũtie na biashara na hanini. Nĩ twendagia mũno. Pia nini president wetu anajaribu, unaona? Anatukagania, yani tunakazana, yani vile vyote tunaweza. Serikali ile tunazoomba they keep it up. Because I know wana work hard. I don't know is politics or no, but what I know they are working hard. They are really working hard. Kwa hiyo kufanya kazi kwao vizuri waongeze tena bidii. Ndio pia at least pia sisi wengine pia tuongeze bidii. Mwĩhoko kũrĩ onjoria aya ta mwene mbũri ici ararĩ atĩ nĩ egũkorwo agĩciendia thĩinĩ wa thigũkũ ĩno no nginyagia thaa ici ũguo kũrorete gũtuka na ndarĩ araciendia, kĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩthondeka rĩera rĩa wonjoria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.